tiganite na sector tiganite no marathi na mbere na gutuma ndumiriri cia macakaya no rirathi na mbere na gutukinyira no ithu no tuguthi na mbere na gukurehera kwa idere tukorwo tugithikiriria ndumiriri ya macakaya kuma kuri governor wa county ya Kiambu Dr. James Nyoro. Na mundu ni ekwenda akaririkanika rĩrĩa history ya bururi ikandikwo wira uria President Moi uhoro wa githomo uhoro wa maundu maingi thiini wa country ni arutite wira munene muno na tucoke tunyite ati o President Moi ni undu wa vision yake niwe watuonithirie mwerekeo haria turi niwe watwirire Uhuru Kenyatta niwe ugakorwo president. Koguo no twende kunyitana na andu a Kiambu tutume ndumiriri ya macakaya kwi family ya our president na muno kwi murata witu Gideon ni tunyitanite nake muno ni murata witu na murata wa Kiambu wana ni akoretwo agiuka guku muno na ni tukuhota kunyitana nao mahoya-ini na tuhote kumagaria muthuri ucio ni tuwi ni ararwarite thiko ici irokire muico-ini na family gakona mathina maingi koguo ni kwehererwo on one side but also ni kuigua ati ruo ruu araiguaga ni rwathira. Koguo as a country bururi tunyitane hamwe nigetha tukorwo twina mourning period ya kuririkana maundu maria President Moi uria watigiirwo uthamaki ni President Jomo Kenyatta maria atwikiire. Ari maundu mweta atongoria mukienda mekwo niguo kiuga mbere oigire ekurumirira Nyayo na nikwetirwo Nyayo. Uguo ni kuonania ati ni ari na respect na president uria wariho President Jomo Kenyatta akiuga ndungirumirira Nyayo cia mundu utari na respect nacio na ni oigire na kiambiriria Nyayo philosophy. Wakeri Moi akiuga bururi uthiaga na mbere ni undu wa peace niguo thayo love kwendana unity gukorwo twi hamwe. Uguo niguo Moi oigire Nyayo peace love and unity. Maundu mau nimo maratuthumbura bururi-ini umuthi tungikorwo no twende kurumirira Nyayo ya president uria twinake umuthi ithuothe tutingikona mathina maria twinamo. Tungikorwo bururi uyu BBI iguturehera peace love and unity tutingikoo twina mathina maria twinamo. Koguo he maundu maingi muno undu uria ungi tungiririkana President Moi akiehera oigire angikorwo he mundu hitiirie anjohere nawe uhitiirie unjohere. Bururi uyu ni ukinyite handu ha kwambiriria andu kuria kana no tuhote kuohanira kana no tuhote ithui kuoherwo nigetha bururi uthie na mbere. Tungipozi twicirie maundu maria President Moi akoretwo namo na challenges iria twinacio turumirire maundu mamwe maria oigaga tungikorwo twina bururi umwe united.